Ngatho cia mwanya mwiroreri wa ritho ria Wanjiku ndimunyite ugeni muthenya wa umuthi. Toria mukiwe kaingĩ nĩ tũkoragwo twĩna gĩikaro tũgĩũka kwarĩrĩria maũndũ ngũrani marĩa marakĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Na tondũ ndĩna aruna akwa nĩ ngwenda gũkorwo ngĩmanyita ugeni mamũgeithie na mũkĩmenye ũrĩa makoretwo maikaire. Karibuni sana. Asante sana. Erori haitũ kũrĩa guothe mũratwĩrorera gũkuhĩ na kũraya, mwĩ ega rũcinĩ, wĩ mwega afternoon na wĩ mwega ũtukũ wa ũmũthĩ kũringana na kahinda karĩa ona video ĩno. Karibu sana, nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa macokio manyu kana feedback cianyu kana ũrĩa mũratwarĩra na mũga support program ĩno kana ndereti ya ritho rĩa Wanjiku. Ngai aromũrathima. Niĩ njĩtagwo Bamasi. Na niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Bamasi. Yes. Umuthi onawe tu introduce topic ya umuthi. Aha. Nĩguo eroreri magĩkorwo makĩmenya kĩrĩa tũrarĩrĩria. Yes, mwĩroreri witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera. Mũthenya wa ũmũthĩ tũka kwaria ũhoro wa ikuũ ironeka na tũgacoka andũ magathiĩ magoti-inĩ. Recently nĩ twĩrĩgĩte kuona mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ, also known as Joey. Nĩ aratwĩrĩirwo kũragwo. Let me go by that. Nĩ aratwĩrĩirwo kũragwo thutha wa kuonekana igoti atĩ nĩwe woragire mũrata wake. Na o kahinda-inĩ gaka still tureka video ĩno rĩ, ona maithori matirĩ maraniara ma mũndũ nake ũgwĩtwo Stacy, onake nĩwe ũkorete thĩinĩ wa ndeto ĩyo. Na nĩ gũkoretwo na series nyingĩ mũno ũgakoraga o mũthenya news itirathira. Kenjuge ũguo tu na gĩtĩo kĩnene atĩ o mũthenya nĩ waigua kaũndũ karekĩka o mũthenya. Ng'ania nĩ oragirwo, nĩ arutirwo rumu, nĩ oragirwo nĩ mũratawe, na andũ arĩa othe kaingĩ marakorwo makĩhutania na kũragana nĩ arata a mũndũ a mũkui. So nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte twaranĩrie ndeto ĩyo na ndĩtũkwenda kũhingũra forum kana kĩwanja tũkĩhingũre tambia gwĩ diriva na gwĩ tereba kuo tũranie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kids. Yes, ndeto ĩno rĩ ya Irũngũ, ya Stacy, o harĩa hothe kwenda kũmĩingĩria twende kazi. Nĩ ndeto ĩna kĩeha mũno. Yeah. Especially kaingĩ nĩ girl child maroragwo. Na ngeyũria tũkinyĩte atĩa hau, nĩ ha airĩtu marora njĩra, nĩ ha anake maraigua mahinyĩrĩirio nĩ airĩtu aya igakinya handũ ũkona the only solution wĩnayo nĩ kũruta mũndũ muoyo. Yeah. Na ndiramenya ona ngĩgeragia kwĩyũria ciũria ndĩ ta mũndũ. Yes. Ndiramenya nĩ ha airĩtu morĩte njĩra. No kaingĩ ngĩgeria gwĩciria ndĩrona it is about maybe money ama love. Kugakorwo tarĩu he mwanake ũrĩa curirie mwena wa Ngoigua na nĩ Njomoko ti Ngoigua. Sorry, yeah, okay. Na kũringana na ũrĩa arandĩkĩte kana kũringana na ũrĩa cirakĩhũrwo gũkũ thĩinĩ wa social media nĩ maruo gũkorwo atĩ wanoya mũirĩtu ũkamũthomithia akona wĩra mwega wa ũranji sacrifice indo ciaku ũmũthomithia ndũrĩ na wĩra mwega take ndĩraigua he was a god agathomithia mũirĩtu agathomera ũwarimũ makagĩa mwanake akaga gwĩtĩkĩrĩka kwa mũirĩtu nake mũirĩtu agakorwo rĩu niona mũndũ ũyũ ti wa kĩrathi gĩakwa akambia gwetha andũ arĩa marĩ a kĩrathi gĩake. Na nĩ tondũ wa ruo rũu rwa kuona atĩ nĩ ũmũrithĩte mũndũ agatuĩka kĩndũ kĩega akariganĩrwo atĩ all the efforts nĩ ciaku kana ũthaka ũcio enaguo kana kĩrĩa enakĩo nĩ efforts ya mũndũ mwambie. No mekwĩragwo atĩ mwanzani uko chini. No ũgakora ta mũirĩtu ũcio tokorwo nĩ ariganĩirwo kũrĩa maumĩte. Arona maybe there are better people out there, maybe arimũ wenzake, you never know, kana mandagĩtarĩ. Na koguo akona the best thing nĩ a move on na mũndũ ũrĩa ũronekana nĩ wa kĩrathi gĩake. Na so ngeciria maybe it's all about love. Mũndũ akaigua maybe nĩ ũhinyĩrĩirio mũno kana nĩ sacrifice-ĩte mũno na nĩho ndauga ona mbia tondũ sacrifice ta ya mũirĩtu ũcio it's money. Maybe mwanake ahũthĩrĩte gũthomithia mũndũ ta ũcio. Na so mwanake ũcio kũringana nake we areyũragire tondũ nĩ aratunyirwo wendo. Na aciari makanyitanĩra na mũirĩtu wao makenda mũndũ ũyũ ũngĩ warehwo matirenda ũyũ. Nao moyanĩte na mũirĩtu tondũ agĩa ihunya ikatirwo kwao.
mwanake akimukumia na akioya akimushield na akimuthomithia na akimutua mundu. You see, so to me I think it's all about money. It's all about maybe love, those two things. Yeah. Kana wiru. Yes, wadua. Ndeto ino uramigario kana ukamigua atia? Ni ndeto ino ri ni ndeto ndito muno muno makiria. Twaingira uhoro wa njuragano ri ni mukuririkana njuragano turarĩrĩria njuragano in general. Ni mukuririkana hindi tumeto mwena tugoragirwo twiri twins twetagwo Jomoka twins brother. Ni Jomoka ga ni Jomoka? Yes. Twakirinyaga. Na kumania na hindi yo ri kenjuge njuragano ni ciongererekire makiria. Ndiũka ni ũndũ ciana icio citonire kihoto. Yes. No kumania na hindi yo ri kumania na hindi yo nĩrĩo njuragano ingĩhĩte muno makiria. Na ngona bado thirikari onayo nĩ ĩrakoma kĩrathi muno. Yes. Tonona aria mundu wa mbere nĩ agirwo kihoto. Wa kerĩ akagirwo kihoto. Wa gatatũ wa kana so njuragano ikoneka tari gaka nĩ kaũndũ obvious. So ona wahoraga mundu ri gũtirĩ handũ ũgwĩka atĩa gũgũtwarwo. Tume hau na kuno mũkũririkana last year ukiyumiria nyingi kesi ingĩ ya Jeff. Nake nginya ũmũthĩ ũyũ ndiũĩ kana kĩhoto nĩ gĩakĩonekire kana gĩtiakĩonekire tondũ nake ũkĩrĩkana akuire kũgĩa kĩriga nginya ũmũthĩ ũkĩhota gĩtirĩ kĩonekana. Tume hau tũkĩhaha Stacy nake maũndũ make no ũrĩa mahana. Tume hau nĩ mũkũririkana kana kangĩ nako karoragirwo haha Buruburu karakuire kũgĩa kĩriga nĩ ũndũ wa kũrerĩkana anga nĩ mwarimũ marakahũrire anga nĩ atĩa kana atĩa. No nginya ũmũthĩ ũyũ justice ya andũ acio othe rĩ justice ndionekana. Nina ningenda kuongerera kaundu kau ni ati it's very unfortunate. Tugicoka he mundu gwitwo Irungu ora tuirwo kuragwo. Twario horo wa twateme yo iri. Let me go by that. Eke tuge atiriri ndakwa appeal. So mundu ucio maica make ni mathira hau. Nitwambie tugete ni Monica. Monica na Monica ri mwanata wake. So ucio ni athirio ro ugo mundu ari potential mundu wonaga yes. Mundu wa wira. Mundu wa wira. De imagine hari angiri tha ici tutwe gutia kuirwo ni mundu ngiri handu hanene muno. No nitwagire kuroraga atiriri niki kiracungiriria maundu maya. Tondu one no twario horo wa ikuo toguo aheana kana aristige kamo kwanalize horo wa gikuo kiang'ania. No twagire tumurike atiriri kit niki gikiracungira maundu megi ikuo ici. Tariu he kaundu wa hutia na it's very important kuga uguo to ni kwagire tuge uguo uhoro wa gwitwo love. Wendo uria turario horo waguo haha ri ndire muge muno kana muhigiriru muno horo wa wendo, but ni ta wendo wina uiru wa gathemba tondu urakora yes ni wendete mundu but hena kauiru ge thiini na nikio urakora atiriri tungitania nawe kiti tondu wa maybe ni invested muno kana ni nyonjorithitie nawe kana ngaigithia nawe muno ri ndingigwa ni mwambia ndugu na wadua okay hatiri ndungi no gagakuraga. So uhoro wa kiwendo giki gikuo ni kiwendo gitaramenyeka, kiwendo funny, kiwendo kina uiru, yani kina kiundu ona urakora andu nginya ndi matiganire ukaigua ati aya ucio ari ex wake, but ni tondu wa kiwiru kiu ri ni akufuata mundu nginya kuria wathire no kaigua ni oraga mundu ucio. Then kaundu kange wahutie na tukanirire biu uhoro wa mbia guko njiraga andu uhoro wa kindu gigwitwo mbeca ni njega tondu ituma maundu maingi mekike, no wendo ucio munene wa mbeca no gutongorie gwikora thiini wa maundu matari na njira, na ni urakora andu tuni mendire mbeca muno ri ona ni maneana andu ukariga gwatiringania kwa ina mysterious way how tondu ni kuira ko ithondeketwo ka undu ugakora nginya ki family ati ng'ania ni arakuire how no riu na mundu ri amuneana ri kana wa mu sacrifice ni undu tangiciria koguo ona tukiendaga mbeca erori itu kuria guothe turiri tutigakinya hau na tugikinyaga kwenda ri kiwendo giki ri ndukende mundu to a point ya gukua ni njiraga andu atiriri na nuwoni wakwa ndukanende mundu igana kwa igana
tigagia kaundu ungigarurira handu tondu Stacy ri ni ndaingirite handu handu andu maragia horo wa gikuo giake TikTok-ini fulani na he mundu ageria ku analyze kaundu fulani we ni amuwe Stacy ya dawa kile kumenya hindi yakua na gwika tu research kidogo na mundu ni eritwo kuringana acio marakiaragia hau ati mundu uyu arathie kuingira thiini wa ndugu ino ri ni mundu wikaine ndai na karitwa kega ka history yes koguo ri na ndamenya riu na wairetu maregetua kwenda ni makiendaga muno tondu hihi arongoreirie mbeca arongoreirie kugia igweta you know koguo na ngirwo tigana na wandu ari onaga uramwira tari guthukia enda guthukia thiti yao na ni hari red flags ciuka kuri andu aya but we ignore okay we hena red flag fulani okerwo okay wadua geitha ndogo na wadua no kai kwao kuhanaga kana ukorogwo gutari so no wega twiri andu aitu uhora ma red flags thiini wa nginya relationship na niguo twaragia hindi ya twaragia horo wa uhikire tukauga no wega ona nginya gutwiria mundu menya na ina mundu uyu wega na waigwa mundu ni akwetwo na tutabia tiga gutengera ni waigwa muratagua mundurume ni anakona girlfriend fulani ni amulagire kana akuruhanagio na gikuo kiu na hey you want to involve yourself there kai wira cia wira kiate ndukuragwo na nturonire juzi andu makiambiriria andu angi mana ekuirwa anga kuraga na ngaki na ukakora ati ona ahiki marahana uguo kuri mundu ucio you know gwikagwo nginya maundu mangi matari na njira so ni wega utwirie mundu mwirore witu menya mundu wega na you better take time you better be late okone kuri kigota ki ucererwo no ndugathie kundu uramenya ugucoka wiingirie kiundu takahota kuma ngwenda kuongerera hau itake bwana reke nani nyongerere hau jugi atirire yes ni wega uguo kumeraga werwo ni mundu ati mundu uyu ti mwega thikagiriria mundu ucio ti uiru arako no menya ngino maugi atirire hi uranjira ndigane nake ni getha ukio muoe ya ni makauga ati ni uiru wina guo ni uiru uranjiguira aiko mundu ena ka history koru ri we werwo mundu uyu ti mwega mundu uyu aneka ikota giki na giki tiga nake nawe ri we ingiria haria ri muturire waku gutugukorwo ugitwara hatikaini he kaundu waririria uhoro wigie red flags yes na ni kaundu we ignore a lot especially andu aria me thini wa kihiko yes he kaundu wa gweta kegie red flag yes na ni kaundu gakoragwo gakiignore muno especially thini wa andu aria me thini wa kihiko na ndaririkana kaundu nderirwo ni my dad uhoro wigie ni kaba ucoke wina ugima mwega wa mwiri gukira gucoka wi thini wa ithanduku na akinjira nie ndigukwira ndukanacoke tondu aciari ingi ni mera ciana ciao umiriria no akinjira maundu matatu maria ati ingiona thini wa kihiko no etikire njoke na muci okay akinjira handu ra risk kureherwo murimu okay or anything to do with unfaithfulness ona Biblia niregete na akiuga handu rona ni ukuragwo kana ni urathirete no maisha maku ni wega weherere na ungicoka ni ningi kwamukira of which ungirora thini wa marriages nyingi kana aciari ingi meraga mundu umiriria twagereire kiu umiriria ugakora ukiumagiriria ukarehera mwana waku eki ithanduku ni gutura mwiraga umiriria kana ni arehirwo murimu iguru rigi ki o kumiririo rindi twekire ati atwagereire mau so I think at times it's good ugiona ka red flag ni kaba weherere tene kiora ruga gukira weterere when it's too late yes especially ugirora ta kihinda giki turi for the last like 10 years urakora andu ni maroragana muno thini wa ihiko either muthuri akoraga mutumia kana mutumia akoraga muthuri na makoraga nginya ciana ciao so ni ngiuga mundu anginote na ka red flag the best thing ni mundu eherere true taru ona hena kada no ino irorete kiria ha borithi muthenya ungiri yona wito kwe gutirikanaga nayo ni madamu nayo yakorirwo ya mugera ngero
ino irorite muthenya ungi nĩ Westland kana kũrarĩ mwena yeah. no nĩ igũrũ rĩgiĩ wendo. Yeah. Na tutikaiginoage turedi flags twaumĩra rĩ we should not ignore otoguo your dad yakũria na wega tondũ wa ciugo icio cia ũgĩ rĩ ũngĩona handũ nĩ wathirĩte nĩ kwanja handũ lose your life na maybe na muno your life tondũ ukĩna life yaku we mwenyewe ndũĩ no kũrona mũtikire mũragĩa ciana kana na mwĩna ciana but nĩ wega we you love yourself. Yeah, ũngĩona handũ you be careful na no nĩ tũrania atĩrĩrĩ ũhoro wa justice thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tũkaiguaga mũndũ nĩ oragwo na ũngĩ nĩ oragana ndiĩ muonaga atĩ ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ tondũ nĩ ũkũigua nginya mũndũ ndeto ĩrĩa yatwarwo igoti-inĩ nĩ ĩrakuhĩrĩria tarĩ guo kana ona ũthuthuria ũkaigua mũndũ ũyũ eho but ũgacoka ũkaigua ndiĩ muonaga atĩ ndeto ĩno tutakinyĩra wa justice rĩ nyambe njarie handũ haĩgiĩ threats. Yes. Last year nĩ ndirikanaga kwa hĩndĩ twathiĩte mathiko ma madamu ũngĩ etagwo sijui pastor who kana etagwo Elizabeth. Yes. Ndiũ kana andũ no maririkane na tũgĩkigiaga time ga gwĩka mamu wao interview na nĩ ahithũririe maũndũ maingĩ mũno akiuga ũrĩa mwana wake athirĩte naguo nĩ andũ akĩragwo nĩ akũragwo finally nĩ atĩa gwathire aragirwo nĩ akuire na agĩte muoyo wake koguo nĩ wega mũno we wathirĩte nĩ mũndũ tigĩ kaũndũ kau serious mũno utige gũkahũthia. Yeah, no horo ũyũ ũngĩ wĩgiĩ justice niĩ gũkũ Kenya no tuge for the first time no njuge nĩ kora igoti nĩ tukiuge nĩ ragĩtuire fair tondũ thaa ici andũ nĩ makona enyewe kwĩna gaceneni ka mũndũ nĩ arĩonaga kĩhoto wathiĩ igoti-inĩ tondũ nĩ macira maingĩ mũno manakua nĩ mũkũririkana pastor fulani wagũthania na ngari yake no kabati barabara ĩyo nginya ũmũthĩ ndiũĩ kana family ĩyo nĩyonire justice. Yes. Nĩ gwagĩthiire ũguo gĩkĩhĩngĩca na gũkiũrĩkana ngatiwe kũringanĩte na ngari maũndũ ta macio. Yeah. Ũkoraga andũ aingĩ mũno rĩu nginya andũ nĩ makuire ngoro igũrũ rĩgiĩ magoti matikona mwĩhoko igũrũ rĩgiĩ magoti no gwa thaa ici rĩ nĩ ndĩrona kwĩna ga changes kidogo tũkũhope andũ nĩ mathiĩ igoti-inĩ rĩ andũ nĩ marĩonaga justice. True. Yeah. I think bũrũri ũyũ witũ wa Kenya justice nĩ delay mũno ugakora nĩ kĩndũ okay onakorwo no ũthuthuria it is taking too long. Nĩ ngũririkana tũcoke ũhoro wa Jeff twakĩrirwo kwĩna emotional battalions na igoti rĩatagi kũringana na facts na direge no honestly tondũ kũrĩa mwanake ũcio akwĩrĩire tondũ kwarĩ na andũ nĩ ndiona ta gwabuatĩrĩirwo ũrĩa mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire ũkĩringithania na ta story ĩno ya mũndũ gwĩtwo Jovi nĩ ya actirwo very fast na nĩ ũhoro nĩ ũrona at least kwĩna progress ũyũ gwakiririo ũguo gũtirĩ ũndũ tũrĩ twerwo ona tũtikĩrwo basi wega nĩ kwĩyũraga akĩyũragire angĩkorwo nĩ ũguo tondũ ingĩririkana wega mwanake nginya nĩ athikũririo na nĩ torture gwĩ mũciari na andũ a family ĩyo na not even mũndũ ũciarĩte kana mũndũ wĩna a sibling nĩ kaũndũ kena ka affectirie andũ aingĩ no tũkĩrwo tondũ twakĩrĩ the emotional battalions na tũtiakĩactagi na facts niĩ nyonaga bado hatirĩ kĩhoto kĩagire handũ hau njoke ndĩmũcokie ũhoro wa sister ya Kanyari Scarlett onake ndarakwĩrĩirio gũkũ ngĩigua nĩ mũndũ ũratũrĩte mũrimũ agĩthoma ndarakoretwo ikarĩte Kenya for so long. Okay, mũndũ no auge atĩ nĩ Ngai ũrarĩhĩria marĩa family ĩyo yaneka andũ kana ũrĩa mana scam andũ no mũndũ akariganĩrwo atĩ nĩ muoyo wate na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩhoto gĩa gũtũũra. Yes, na nyingĩ andũ matihuanaine tumĩte ndemwe
no kwi muici gwi pastor gwi ki so andu matihananaga na ndiagirwo gukua ndiagirwo ati nie tondu ndi mwega gwitu nacio angi ni mikora ati ninabebwa pia mimi ni kama yes andu makome andu tofauti so I think the best thing ona korwo mwiritu ni agithikirwo still ni mwigwete andu no tiga kunyitwo yeah you see just to add on your point na hamwe na point ya wadu ali when you talk of justice it's a long story as in K majaji maya ma Kenya ri kana andu aria mathiaga ku akidimete majaji aria mathiana magatua macira kana na thuthuria ndu jaji atuaga cira kuringana na thuthuria uriho mundu mwanjeraga atiriri one lawyer ajirire ono ngihura mbica wadua agitinia mundu hore mbica na nima no ahura mbica na nioneka na kejaji ndu jaji mo hoke hura mbica na kukuria gutuike riu wadua niwe twathie guthitangania atinia ni oraga mundu X kana W if you can convince the judge wadua ndekete uguo itiko wadua angitwara adira with the facts iria cio so mwenda guthie gwika your short job ndakiyaga augaga we mulalamishi sijui na nani we present case nawe defend yourself blah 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 no andu aya hari they are all Kenyans etiguo majaji ma ndigoca gwe jaji ukoragwo kana andu aya matua macira ma majaji maya kana ona mathuthuragia ri they are all Kenyans no ndiciragia ni tondu wa andu akwaga mitugo na ukorwo mewira let me go by that twi wira mundu ucio nange angenyitithio kanyamu ri ti othe kuri andu onaga kesi kana jaji ucio ni mundu onatendaga ona kenia gutuma andu ake mathie magagithuthuria ange akuigana no ugakora ati ni tondu wa ukorwo twina mitugo itari miega wa andu ari muno compromise justice niko likana heka undu keragwo ndikane regime ya Kibaki kane yale yao heka gasroga nigathiaga muno aga you can hire a judge aga can buy you can hire a lawyer I can buy a judge heka gasroga nigathiaga uguo yani andu makenda kwenderia ndugu ya makoni ati we guti undu hana we thio ka hire lawyer ni andi akigura judge yani heka undu gathiaga uguo ndikane hindi ya Kibaki gwathiaga kaundu kau gathia na mbere koguo ni wega twire andu atiriri gutiri mundu taina right ya gutura na gutiri mundu wina wiathi wa kunina uri ungi na nikio nginya bururi witu wa Kenya wakinyira handu uri hokiuga bana mwenda gigi uita andu ri aca so ukakihwo maisha no thu ni tochenge nayo ngabo kihuro rithathi ugithire so ni tukirore no wega tukaroraga maundu na then tukihutie tu handu hau hariri ha mundu wa twikane atwika upset ne akirakara muno na hatiri udungi na ithu tukinyaga handu hau kana andu magikinya handu ha kuigwa ni ukwenda kuraga no wega menya ati mundu ucio na right ya gutura na gikukia mundu it cost a lot na njiraga andu guku kamera atiriri ugika mathafu mbeca iria tumikaga gikukia mundu gukuitwo ri it's a lot of money cingikira maundu na then mundu ucio coke umuhe okay akua oragwo ari na miaka 25 muiritu ucio kana mwanake ucio miaka 25 supposed to gukorwo agikua ena miaka 50 so miaka 25 ri nwa munina yani nwa muima ya gutura ngwenda urore uteithio ria angiakorwo ri uteithio family yake ona riu kugia mutumia da kugia ciana kana ki all those 25 is urere expenses icio ciothe otho ri mundu wi haria kwambia ku ati unambia gwicieta mugiko okay sawa sina shida ni mathabu so mundu ucio gwenda urore uteithio ria angetwika thiine wa uteithio hariwe family yake na society iyo yothe ri no amenina na ni yathira so ni gharama kubwa sana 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 yes gucokia thutha tukiaria uhoro wa justice ndaririkana was it a documentary or something ya Musando mukuririkana Musando yeah na nidronire family yake iritu karia moragirwo nako makiaria makiuga okay kesi ndiri yathi na mbere ni sawa no family ya Musando hebia maheirwo o marariraga makauga ithuĩ nĩ twariganĩire nĩũrona
gukagwa na okay thirikari irarora mwena umwe kana ni tondu we akiandikithwo na thirikari maybe you never know maybe aya makiriganira okay riu nyingi ngwenda kuga horo kaundu wa hutia ka ni nguthira githungu circumstantial death atakairitu ka ugekora nduma hau no ni wekora na at some point nginya horo yo wa Joey ni ndirageria gwiciria no me onake no ekorereire kiundu-ini akorwo ni mari na ndugu ya kando akiriona maribe uyu agiuka kuragwo agikora hau na ngiuga uguo ni tondu wa nginya hena mwanake uraririe arauga ati etikira guthie gukua na thiri handu auge aria moragire ingikorwo ni gucutwa acutirwo guoko ni mundu ungi no ndangihota kuga you know ndimuhe scenario ingi ya hau haitu he mutumia murume amenyerete oka hwaini amuriu akamuhura mari andu ya wela akamuhura hindi manio kire amuriu na akimurumia bara njuru muno in the process ya kweji defend oire gicicio nirona ndina marakara makwa nanye ni kuhurwo no ngeji defend joe gicicio guko niko wega joe gicicio agioka kungutha ikimuthece akue self defense nirona ti kwendaga yes no niekora kiundu ni tondu ti kumutheca we ni kweji defend so ngwenda kuga atia kwina ikuo ingi bado wikoraga mutumia ucio ni ahingitwo arang'ata for like 20 years hindi arauga okay ni gwikora kiundu-ini so we were all sides kwina njoragano kwina mundu wikoraga na kwi mundu ukoragwa kiji defend na nona kaundu kau by the way wadirikania madam na ni ndolagira muno gukundekite interview it was a self defense no gikamenya kana self defense ri ni akamugwaja ni aikara thiini na ni acokire akirego ni andu ao na ki na haha murera na no ngai ni aheaga mundu kamweke kangi ga gutura ngumakia kaundu kamwe na ngwenda both of us kana all of us tuthi tweka research nona 80% ya andu aria makoragwo njera kana 70 they are not guilty although he mundu agio akauga ati njera gautithiagwo ni andu anga thoko you know kaundu aragia gatari kega na reke ngwire kaundu kau wauga ga kiundu gia gwikora no ko kuri kundu raithi in fact no ture miaka yaku mingi muno utare wathi thibitari no na njera itakubucia tariu na tungika kaundu hana twikore njera o haha na turi ha kamera-ini ino kuohwo ni raithi muno kana waria kaundu wikore njera yeni waria kaundu uguo wikore njera na ni andu ingi muno marateseka thiini wa njera na tutiho guteterwo maamari no marateseka ni gwikora tariu no family yo ugo horo wa musado kaitu kau makiri na kori okay ni gwikora maybe they were in love they were kana left mari in love okay but they were in love adi atia you know no na ugekora so kule maundu mangi utangiota na riu thino uri ho ni atiriri wadua na kid he maundu ono ngika atia you cannot prove no he kaundu ono kule kaundu utangihota kuruga maugi atiriri take make kwa murauga tigu he kaundu ikiundu gekora okay unless ngai akarehe scenario fulani yani ndungihota ku prove ati uguo murauga niguo kana tiguo so you just find yourself within wa nguri ngimete nguri uria gitagwo nguri na kuma thiini wa nguri utiga ngai tondu ngithii thiini wa social media tondu ndiageria ku imagine mundu ta Irungu just an example kanona andu aria makuite merwo muthi uyu Stacy that just 5 minutes talk to us na dukaheana malogano wage talk to us what happened akina Elizabeth Bishop Elizabeth akina na Masekeino na whoever okay what happened yani no matherie maundu maingi na riu tucoke maundu mangi tuma maundu mangi macenjie but riu thina we ho ni atiriri nguri imwe ono ngigeria kuga
no gaitu Njua ukirwo atiriri ndimucokie thutha kidogo yes iguru rigie justice hena slogan gakoragwo kuo kaigua andu makiuga justice delayed is justice denied is justice denied na kaundu kau ukona nima kihoto ni gikaraga muno kingikoneka na andu innocent muno ni mathiaga njera tongu Bamas wakorwo kiuga na nä må kå ririkana magoti yake njuge thina ona muno niä ndionaga thina bado nä å koragwo na DCI ä sector kau nä gakorwo na thina na magoti nä makorwo na thina na ndärauga å horo wa magoti nä må kå ririkana nginya retired president Uhuru Kenyatta atå raga negenaga hiro rä igie magoti angĩkorwo mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ piũ nĩ arona harĩa hena thina rĩ we wa kawaida ni ukona kihoto iko we ndarona kihoto ri wewe haha thi ni ukona kihoto thaici ruto ni muraiguire uria araugire igoro rigie magoti araugire maya handu hatirathie wega koguo konania nima judiciary ina gathina na gathina gaka nega ndiwe na less macenjie njigua ukirwa nganoma ukaigua mundu akiuga atiri andu amabati makirutwo thakame iria mena yo mekirwo thakame ingi fresh tondu njuge ndirauga uguo ni riri corruption nayo niyo tumaga maundu maya niyo tumaga andu mage kuona kihoto kiao taru no oka ringi wina cira ukamba ukahaka DCI moga guchunguza kesi yaku we wina mbeca we ringi boraga na wina mbia uria woragwo family yao ri matire kindu wina mandu acio ni makona kihoto we wina mbia ri ugathii hare hemo DCI ni moka ni mona mama we niwe woraganire mena nginya evidence ya CCTV na ki maoka magakora ndukitunengera kamita kamwe ugathii ukamanege ki ukamane mbia cira ucio wathi na mbere ri ugathii he jaji kiki wakihakana so cira ucio gutiri handu ugathii ever ugakwira hau inyuĩ mwina ũira mama mukarehe nginya media ino guku tukona nima uyu ni kuragwo uragirwo no uragirwo na njira ino no wakinye gudio ni ate guthiaga cira ucio ukakua ukaga kihota ukerwo indo iria mwarehe ri ni nulled void yani gutiri kindu kira make sense hau uguo ngona hau judiciary tunigwaga na DCI hau ri ona ni magwaga na ni matumaga andu aingi muno maimwo kihoto kiao iguru rigie ukoroku wa mbeca exactly na in fact hau agweta tu mbere ya kiti aliti ri uhoro gwa agweta uhoro wa justice kana uhoro wa majaji ndironire judiciary ikio kana system na I wish it can work tondu nete hindi ingi mathiete njera-ini na uguo ni meguthondeka magoti ku hau watu wasikizwe tondu ni ukora atiriri ni wathire wi ku nduri wakiri nduri mukwariria nduri anything no turaga ku muzunguko uguo mara andu ago nyure ngine makwamukire yes ona ni warigani yeni totally uri as long as mundu ni igwe kati ni agani wanyitwa agakiri andu mabia kwihoro mo nyindi kwenda gwitanio naki so korono makona ga system na matigetike gutuka corrupt that's the best thing skiza huyo mtu tondu maenda kudilaga na mundu direct we tukakuhe time tell us uguo this your system no yuke then uhoro wigie andu aria mekoraga thini wa situation mamwe ri tari macio kaigua okota msada for example muitu ucio mari nake ri ona uthirikari still ni agire kumenya ni magire gwika kaundu he bebe pendo etagwo bebe pendo muthigari wahurite rithathi uguo somewhere gathi haiba so kono muririkane mbere ya kaitu kauga gite justice yako ri people watu wali fight as in walingangana so ginya maundu mangi ma common sense tondu ni mano hureri thathi nduri mundu muthigari ni mundu emis kuria kwendaga kana ethie hiwaya ethio kuria guthi so ni wega tukaroraga nao majaji zeitiro no magitwirораgira ri na mawakiri ri mbere ya wote mbeca icio roya ri tondu na makindu ndaiguire kundu ati ni manyitanagira we nduri wakiri warugamirira uyu na ndi arugamirira uyu we uritu hana atia aitwakimbiria mwena waku wambe tukobore andũ nĩ wanajuana so reke tugerie guteithia andũ aitu na above all to fight justice na mumenyo na inyu gukora muhetwo ri ni kaundu kanini kiti kali ndukugaga for the first time
tuturite turirite justice ya Monica ni kuronekana ni ta kwina justice no reaction ya Wakenya muramionire hwana ati wa riu ndandikania nginya ka video ndirakionire roko Ego makiuga ne mari safi athie njera yes Akenya ta makamati matina kena kejuge majority ri matina kena namo marauga no ko ne maheni mwanake ucio ni innocent no kuringana na uira uria wagitwarirwo igoti-ini ri akionania ni mwanake uyu ri no wekire ki giko kiu na nikio aragituirirwo kinyongo na nie ngwamba gucoka he mwena wa Maribe yes ni ndarigwo nikiwe atana twirirwo anything anyway ona korwo ndikiri na background ya maundu ma igoti-ini but to me I think she deserve maybe a punishment why ona korwo ni kiundu ekorereire thini wakio tondu onake mwanzo ni ahenanagia akigeria kuhithirira Joey no nake Joey kurerwo nake kwi kuria jichanganyaga hau atakire na muici na mucuthaniriri but you see nguriria terere mundu gwetwo Kate ndida guteta mwena uriko kana uriku no ndu ni kwaria ni kugeria ni ritho rimurike nona kile wigirira metha-ini the judge go by that ugata ko mu convince kaundu kangiri ndona kuri andu mathia ukaigwa nginya mundu haria ni athie ni auga kaundu ria mbere athie haria akathomero wandua no oragire XW ukaigwa mundu ucio uga yes I did that judge ukaigwa uga mundu ucio ni athie arorwo Mathare kana kichwa iko Musuri ukarigwa atiri mbere ukite ri wamba guthie kurorwo niguo gicokia before you take plea now ni wamucokia ringi ningi agokoro ringi mundu akauga yes kaiwa jaji ambakuwa mundu ni atwarwo okay ndungimenya kana kuri turia tugaga hega kandi kaigitwo na harungu we don't know but I think ni kiria kaigirirwo metha-ini nikio gituaga cira ningi ciria I don't know maybe muthenya umwe turigia na wakili na kana one of the judge tondu Ngai no atuhe that honor tuke atuerethere what normally but then tutatafuta moja tondu meku na ndiramenya hena wakili uratwirorera haha uguo no ko hindi yo ngirindurita riri ngituka guikara theri tugoka nake na ngotaririe autaririe uhoro wigie uria gugithiaga na mbere na turi hau ri ni nguririkana uguo Bamace wauga uhoro wa mundu gwitikira ni mani ndawaraganire he cira wari kuwega story twegihire na Kate ka mwanake uria kenda go sacrifice ni mundu gwitwo Nyancha na ria ndirathire gwika research yakwa kuona Onyancha kana akirio njera kana ni akiumire na kana kiri ngirikana ati mwaka wa 2008 ni erikanite ni oraga airetu eri na githi igoti-ini agitikira no mwisho miaka 3 mithiru ndiraiguire ni kwaregire kuonania uira muiganu no igwa ni athire igoti-ini na agitikira no borithi kana aria magikaga ati wira ucio ni maregire kurehe uira muiganu wa kuonania ati mundu uyu ndoragire andu kinya ndĩreyũria maũndũ maingĩ mũno ũrĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere na nĩ mũkũrikana nyingĩ gakesi kangĩ ga kijana ũrĩa woragire hakuhĩ famĩlĩ yake othe no wa Kiambu ũrĩa wanine gũikĩrwo nyingĩ nake mũtwe ndũrĩ sawa kiuga no sawa twe hau ha Joey Akenya matinakena as per expectation andu mainaga justice for Monica justice nayo yoka andu me mwena uria ungi he is innocent sijui nini tokorwo ndekiri oguo ukarigwo ta andu mendaga ati no hindi ciothe kwa naumira thina wa scenario yothe ngiumira ri there is other side of the story ta riu tweka content no mwike content fulani na mundu ajaji uria kwenda toreke ngwire ta riu ona ukianduga mautire rwimbo oku ndiracho noku uko tu ta riu ndiraroraga nginya muciari especially mother wa nyina Joey no gucenjeria cenjirie cyane okay siko ubaya uria ageragia kuga ni mwana wakwa okay ndona ke no mu Kenya macio no maoni make koguo sometimes ri to nginya ubaye some Kenyans uria maruga no igwa nginya makore ndamaruga ni mari safi athie njera ona kore ndimandikite giko kingi muno hau ati ona mbere ya thiete agakura gwa ngiamba inu
o maoni mao no Kenyans I think sometimes to move he maundu ma to move on a wave tondu ta hindi oragwo nginya kai tukagweta gwa kamase somebody koragwo hindi ya university fulani ngiona changamukite ki emotions kiari ku ki emotion we kiundu kiari ho so I think Kenyan to move on a maundu na heke ku nginya kihute ta ni kurikana Mota Jeff ketumutumire tuname he rest in peace uri andu ma content creator dwa everybody ugwo kumulika tondu hari kiria kirama hype but now at the end of the day now riu muthu toko no uri atiriri case ya just ya Jeff ya thiri atiri ndungihota kukahaka menu ati by the way ni gwathirio na gugithiuna you know so Kenyans ri ni njuga ati matigirwo room ya mundu kwamukira uria kwenda no turenda ndauga nitwika content no hata kuigwa atiriri handu cio makumulikaga mundu fulani so ndungigiria mundu ucio ndui nimeciria makucifikiria vile uria kwenda gwiciria no weta kona nduri kuu maybe we kwenda kwaria kaundu kau tano na nginya ndeto eno na tukona uko andu magitwandikira ukaigwa nani mundu itu ndaonegire justice unanona kaundu kau jamwaria kaundu fulani no nyende 1 2 3 koguo Kenyans na no maguthiaga na mbere na kwaragia kwa riu mwenye uri riu ndikio ka mundu akinya guitwo ri ni gukimenya kagaitwo muthi kana I don't know what happened I don't know tutathiete hau he kaundu ndaririkana hau wariririo horo wa rwimbo rurarutitwo na andu marakorwo na mixed up reactions no na kuhura mundu cio to a point ginya makoga mathie anga ma unsubscribe anga matigia kumfollow mundu cio na bitu kama hizo ugakora kwina wakiri mugima ukoragwo very vocal thini wa social media akiuga so long as mundu cio arakinite rwimbo ru ndanaiya kana ndanoraga kana ndanaruma mundu rwimbo ru arainire mundu cio ni adisavite kuringana na giko kiria ekire ngari gwatiriri tato twagite itagwo humanity yes o mundu tondu okay ni sawa ni uraganire ni family yao yoraganire no mundu cio ena family yao ona uragane kwiragwo blood is thicker than water ona mundu cio wina turi aciari true na ndui uciarite ki maybe in the near future you don't yes true waga gukorwo atiri ugoka kumena mwana waku tondu ni anenehanie ka kiundu ona ni ukora atiriri it's like you are celebrating itariri na ndimetaga wachawi jitikiria ituna gitio kinene muno uria katuona wadua wacha tumuone ukigo mundu thaki watuone ndamwendagira wega akogwa wacha tumuone agothi downfall etege downfall yaku kana yakwa kana ya mundu uri ungi so now ni wega tukamaindaga atiriri andu aya ndikwenda kuga ati tondu ni gucaidi na mwena wegie irungu no no ginya maundu mage ginya riria justice kana riria gwakuo ni wega tukamaindaga ginya feelings cia andu aya tondu ndirarorire mamwa by the way I took time na ndirathire ginya YouTube riu ndiramurora akiaria ndirorie ti nao riu family ni okay yes mwana ene atu ni akunyongwo that is it okay nyina kirona still faith in etikia atiriri maybe justice ya sani yake no ekoneka so no wega tukaroraga miena yothe naguo ningi wacoka mwena uyu ungiri wa brother one of the relative ya moiritu uyu ri he kaundu araugire yes undu ucio no weke koguo but my sister ndiye kagwe sister kana cousin ni sister ya ndagicoka ndona mundu ena kaundu angiuga you know no guo no kai no change okay nginya he hindi ahonjirwo was it Citizen na he kaundu augire ndarakena ati ni justice makugia tondu mwana ondangicoka no arakena tondu mamu wao ni akuhona tondu kuma riria kiundu kiu giekikire aturite na thina so it could be he mundu ria wahatirwo muno especially mothers mothers ni tuiguaga the pain and like okay jenda kuga like but anyway tikia uru no mutumia ni amenyaga yani ruo rwa mwana muno ndikwenda kuga gukira baba no ina touching wa mama sana the same case na Monica the same case na mamu wa Joey mamu ni ararugamire na mwana wake ni urona ginya atwirwo kioho giake mamu ni arathi
kũhĩmbĩria na makona ta mararĩranĩra Yeah. nĩkĩ ona eki no mwana wake nwanyita in fact no ndiũragia atĩrĩrĩ Wandua tarĩ mũndũ nĩ oraga bila kukusudia, maybe it was a self defense na rĩko nĩ hokaga forum atĩrĩrĩ na by the way I remember na ndio kwa 19 cigana somebody hĩndĩ ĩyo ona maũndũ mamokaga nja-inĩ citũ matiokagwo mũno gokagwo nĩ channel ici powerful he family ĩmwe ya reconcile na njigua nginya ũmũthĩ ũyũ they reconcile ile si ya kujifanya kabisa ile genuine na they became friends and they grew together itondo ni maikarire thĩ na makiona well it happened so what next twagie kũbũnja head no rĩu rĩ nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno maũndũ ta maya mekĩka rĩ rĩu grudge nĩ mataga wega biũ mũno nĩ mwana witũ sawa mwana witũ nĩ mworagire Wandua nĩ arekererio tunaanza kukuhunt na tuka make sure ni twakufirisha ile kaundu kau tukakufirisha so I wish ni tukigiaga na handu na he jaji ni jaji wetagwo atia ni ka research gakwa ni ngugeria kula ni jaji there was a judge somewhere oikaine muno thina no ni hithaga muno ni jaji no ni kansora no gitwiro kaundu he's a hey na wewe ndamtafuta wewe ni ngugeria kumenya no jaji ucio niguo ekaga niwe ko where you guilty na wagiria gwiko na ni ukuho miaka igana na what he does or she does acokaga eta parties iria cross taikarai haha they take cup of tea okay ucio ni ohuo but inyuinywe riri parties ici cierĩ no nyeti tuthi mwambie ku move yani ni jaji we ni ngumenya uria etagwo tondu kuri hindi agatirete kaundu no agicoka akihitha chini ya manjugu ndenda kumenya ka maundu yani ni arehaga andu handu hamwe na iko ntuko ya na kaundu ta kau tondu hageria ku imagine family no ri ino ya mwanake na muyetu ri ni kuri handu makapatana kana ni kuonana oh yule ni so and so ono ngemukora handu ri that is it tutikiuga atĩrĩ icio nĩ ciana wambe twakiruci ciana tukiuge undu ucio nĩ gũthiĩ through nĩ twaruci ciana cierĩ ithuĩ twĩ aciari na family rĩ can we move ahead hatarĩ na ũthũ koguo maybe I wish nĩ tũkoragwo na kahinda ta kau andũ makareconcile na makarora makahota kuona mbere although it's not easy tondũ tũraria ũhoro wa mũndũ wathire ndagacoka mũndũ ena potential mũndũ ena kĩroto na kĩoneki no ndagacoka I wish we have yes ndĩmũcokie thutha hanini uhoro wigi andu innocent uria manathie njera karogano kangi ningi ndironire kena miaka 10 uguo ka mwanake wathiete njera yuka ni mwakonire ohetwo ni undu wa gute gibande oh ate ID ri au agathiaga na uko pipeline ID ikiurira ngari-ini ĩrĩa yorire ri mwanake ndathire gucugurika guthi ku report no ne agicokirie agithie akiriplace ID yo yake ni yahuthagirwo muno utabania njuragano na ni aici acio target yao mathia M-Pesa-ini makaiya na magakuraga mena mĩcinga na kĩ rĩu mũthenya gĩbande gĩtia kĩmenyekire nĩ kĩang'ania kande yo gĩthiĩ gĩcario ĩkĩoneka gĩambe gĩthiĩ gĩikio thĩinĩ kĩũrio we nĩwe gwĩkaga njũragano ici kiuga acatini kande yo na hĩndĩ ĩyo nĩ hũka ĩkorwo Nyĩrĩ nĩ hũka ya Nyĩrĩ kiuga acatini njĩkaga atĩa no gĩbande gĩkĩ kĩauma kũ ũngĩtetera atĩa Bamase ndũngĩtetera no igua tio ĩkaga ũguo gĩthiĩ thĩinĩ nĩkĩikarĩte kũu rĩ rĩu ona yarĩ ya kuohwo maica muthenya wa rĩu tuge nĩ ta ũmũthĩ ĩgĩthiĩ gĩkĩrutwo kĩng'o ndiũĩ kana nĩ kĩng'ong'o ĩgĩthiĩ ĩgĩtwarwo na hakĩrĩ nyaga kĩmũtitũ we fulani kande wĩgĩtecwo mũno nĩ ma-CID macio ĩgĩtecwo mũno ĩkĩũragio no kũũrio rorio we nĩwe woraganaga kada nawe retetera kamera aca ndirĩ ndoragana rĩu kandanga rĩrĩa yakĩonje ngate kũninwo rĩu biũ rĩ kũmerethera story no mĩona ũramera no matiraigua
na kimera ndĩrenda rĩu twĩre ma kana nĩwe woraganire kana tiwe woraganire. Kada kimera niĩ rĩ ndathianga pipeline ngĩte gĩbandĩ na nĩkĩo ndĩkĩ na ũguo nĩguo gwathire. Kĩũrio no aribotire ndaribotire na ngĩheo gĩbandĩ kĩngĩ. Ũguo nĩguo gwathire. Andũ arĩa rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ nĩgetha ĩgĩthiĩ gĩtwarwo kũrĩa rĩu kũrĩa andũ magĩtagwo kũrĩa Kĩnyongo-inĩ rĩ nĩ yagĩcokirio kũrĩa. No mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ borithi rĩ nĩ mathire harĩa cini-inĩ gũkĩoya rĩu no igua hĩndĩ ĩyo ndigwĩciria matioete ũira mũiganu mũno gĩbandĩ tu monete magĩthiĩ he andũ arĩa moragirwo makĩoya fingerprints makorire fingerprint icio citiratwarana na gĩbandĩ. Yes. Rĩu hau nĩho mwanake ahonokeire witũ kana gũcabu kĩoho kĩa maica njera. Yeah. Hugo kwanza ndaririkana ũhoro wa kũgũra thimũ cia second hand. He mwanake ũturaga Kamiti tondũ endagia Sirius harĩa Thika main stage na kũu Kenya mpya cikuagĩra na agĩũka ũrĩa ũngĩũrio nikuzie simu hĩndĩ ĩyo nĩ thimũ yarĩ ya goro. I tend to think yarĩ iPhone akorwo ndirahĩtia na akĩgũra agũrire anga ngiri 15. After some days okire kũgĩrwo harĩa arutagĩra wĩra makesi tondũ ũrĩa waiyirwo thimũ nĩ kũragwo oragirwo akerwo agĩ producer arĩa mamwendeirie hawajui nginya ũmũthĩ ũyũ. I think about this nĩ ta mĩaka 10 na kĩndũ. Yes. O thĩinĩ nĩ ũgwĩkora o thĩinĩ. Yes. Narĩ anake arĩa ũĩ kanitha-inĩ nĩ andũ a present worship. Yeah. Nginya andũ arĩa mamwe nĩ moĩ atũrĩte arutĩte wĩra hau ona ndangĩ and everything. Nowe ekorire thĩinĩ igũrũ rĩgiĩ thimũ ya second hand. Yes. Gwĩkora nĩ raithi na tũrĩ hakuhĩ kũrĩkia rĩ nĩngwenda tũhutie atĩrĩrĩ tondũ nĩ he bata kwaria ndeto ĩyo nĩ tondũ tũkĩarĩtie nginya ũhoro wa kwĩkora mũndũ ohetwo ũhoro andũ arĩa mabĩkagĩra andũ story as in ũgakora mũndũ nĩ afixwo. Ndiũ kana mũndũ rũgano rwa mũthuri wa fixĩtwo atĩ aka nĩ anyitĩte mwarĩ ĩyo ndarĩrire ndaiguire ruo. So now ngwenda tũhutie tũgĩthiĩ tumĩrĩte ũguo andũ arĩa ũiguaga mũndũ nĩ atũrĩte endete kaũndũ fulani gũka fix akamenya ngũhũthĩra kairĩtu gakwa fix mũndũ fulani kana tũthondeke kĩgenyo tũigĩrĩre mũndũ fulani nĩ ekaga ana rape aneka ũũ. What is your opinion? Ndikuonage kaũndũ kega. Yeah. Na kaingĩ ona mũndũ ũrĩa ũcabaga okay I don't know the intention. Ũrohithia mũndũ you benefit in which way? No nyende kũmenya yani intention ta mũthuri ta ũcio tondũ nĩ kana menda moya indo kana arĩ na indo. Ndiũĩ the intention tondũ na gũkũ gwitũ gwĩka mwana ndikana nĩwe nderaga. Kĩarĩtwo the same case nĩ ka rape kairĩtu kana kanini nake no kamwana kanini na we agĩtwarirwo etagwo juvenile. Na agĩthoma wega nginya UN akirekererio. No you don't know the torture na damage yako cire kwĩ mamu wa mũirĩtu tondũ by the time kesi ĩrokire gũthira oro rĩu mwanake athomete university we bado akĩmonitwo something of the sort tondũ nona arĩ under 18 akĩnyitwo arĩ around mũndũ wa class 8 hau. Na you don't know kairĩtu gaka nĩ kagimarire na nĩko gatũmire cirothire. Nĩ mamu wao nĩ neighbors mamu wao niwe ũrĩa ũngĩiguĩra mũndũ wĩiru tondũ nĩ arathi na mbere ũkenda ma waste bia ciao mũgĩkĩci kana nĩ mũrenda kũrĩhwo karĩ kaũndũ ta kau. And you don't know the kind of damage. Yes. Tondũ kairĩtu nĩ gagĩkũrire na gakĩyaria o toguo mũirĩtu wa mũthuri ũcio ekire gakiuga ko gatianyitĩtwo kĩa hinya nĩ mamu wao wa gakochi. Okay, adua. Woguo ũguo ũhoro wĩgiĩ kĩgenyo ndaririkana ndĩ na mũrata mũrata ũcio etagwo Michael Okumu. Kanda ĩyo rĩ aigĩrĩirwo nĩ anyita mwana kĩa hinya nĩ handũ yandĩkĩtwo thukuru HF kũruga
cook mundu wa kuruga kuria thukuru yandikirwo nega private yarugagira ciana. So mwarimu he kairetu ameragiria mata twi hamwe kairetu gaka ri no igona ga primary kairetu gaka ri nikendete kandere ino iramarugira ndikio kana irio gaikagirwo na nyama na nyama riu ri muthenya umwe ri mwarimu akiona kanda ino ina kairetu mutikire holiday kimona mena kairetu uguo mugitwara no guo andu to makiaragia nikomona mena kairetu ino mya mwarimu athire mucii riu kwa kairetu gaka akiuga ati ndona mwana waku anga akihuthirie kunyitwo kia hinya ndona mwana waku akinyitwo kia hinya anga na haha kai muciari ri nona ni mwarimu wa mwira muciari ta ugithie borithi kanda igitwarwo thiini nginya umuthi Obama se kanda yo thaa ici iharia King'ong'o yohirwo miaka 7 ikauma 2026 andu family mandagi 100,000 was it 100k ama 200k nigetha cirothire kanda ri na no ekigwe endekitwo irariho kindu 5,000 ri ndu cia kuruta mbia ku na ni kauiruka mwarimu nona mundu ucio ohu ni kaundu atekire wega. But do you know gutire mundu ngibelieve uguo? True. Nguri he nguri utangirota kuruga. Ni uku. He nguri wikora utangihota. Mundu ngibelieve ati uguo arauga not unless riu mwiritu ucio eyaririe na to me ni mwiritu muku. Thaa ici ni mundu muhiku. Serious? Thaa ici ni mundu muhiku. Na ndangithie uge tima kwa nini? Kana ona ke akirikanirie akende ngwiciria kidiri makiri na ciari kuringana uria no akimenya mundu ni akiendagirio guo we mwana ri ukienderio guo ni muciari tiga gwika ati tigana ucio we kimaica mathie na mbere ndukambe kuriki niko huya da huya tukirwo death sentence munyitaga ni kiurago gia biu kana ni ndiciragia ni wikare ku thiini na ndari hora bũrũri wa Kenya tondu kindu gitagwo kũragwo kũhang'o ri iyo irisha ndironire andu eri ni treason ni kupiria agetagwo somebody Hezekia na Pancras chuki kindu ta kiu ngiririkana so ewe wadua atoria na inegeke so kirathi death sentence umeagirira ni hukumu ya aina gani? Ni ndimeagira ni riri ni kiho kia maisha yani maisha maku mothe kumania na hau ri uritumaga gutiri hindi ukona freedom ya kukaumanja so we ona dio kana makigagwo na fungu aria kana he karumure ngwiciria mukihingagirwo mwagetecwo nginya ria mugagikua no kuringana ndikire mundu wa kuikara haria maundu kuria nenda-ini cio kinyaniria heka conversation ndironire handu mundu akiuga uhoro wigie death sentence uria ikoragwo kuria prison arageragia kuonania mbica ya uria ukoragwo ati ni handu anga mundu athiaga gatwarwo handu kibrock ni ta kirumu andu au mutikona riwa yani hau na nduri na freedom ona kaba mufungo riu uria uyu ungibekete kiria ya kawaida gukira mundu wohetwo death sentence marauga ati hau hatikoragwo nginya riwa andu ukiona ni handu horu muno riu mwira itu twakinya hau ri thitho-ini ria wanjiko kumurika uhoro wa ikuo uhoro wa njera citu na maundu maria mothe tucemanagia namo Kate ciugo ciakwa cia mwisho yes ngurikiriria na kaundu nani ndironire kandikitwo handu ni muborithi yes akiuga onao maigwa mundu ni ohwo they don't celebrate
Okay. Na matikaga atia matigwithagia mundu uru ati tondu toguo Joey turonire mundu ala celebrate okay, we expected that. Yeah. No gutiri mundu ngikenerera tondu mundu ena family na andu ao na ni mundu adome heart wako down no ta gukwirirwo. Yeah, sure. Koguo ndwagirwo gukenerera na muborithi ucio araugaga onake eta muborithi aneo mundu ucio amutware haria kumuhingira ndathi yake murede etagwo kuredicule mtu kuigwithia mundu uru ati ni woraganire anga ni wekire ati aca na ona ndakenagirira akoyaga wita mundu ageka uria eritwo agwike. So it is best treat mundu uria ungienda hindi yaku ugatritwo. True. Adua ni nani ri he kaundu karangenirie igoti-ini ria Milimani Joey agituirwo nikane muronire kana ndironire nie ndironire Joey hena muthigari wa njera uratumire smile kaundu kau karangenia muno marara he conversation ndungemenya na conversation kariku kau mararagia no at least mundu ucio onethi ni arakenire. Yeah. Na njire mwiroreri ringi we wi hau wahota gukinyirirwo ni kaundu wicirie gwika giko ukauga ati kanjera cia thondekeirwo arume anga cia thondekeirwo ma wakinyirwo ni meciria macio ri ta wikunye wega handu hari ungimenya no igue ruo wega tondu kundu kuu njigua ati kwega na ndukanaie gwiciria kuruta mundu uria ungi muoyo. Ta imagine we brother yaku ucio wendete akirutwo muoyo ni mundu ungi kaundu kau no akoge kega kweli. Eke njuge kia mwisho biu. Yes. Ndanathi kuona mundu kamiti na ukiingira mundu tari wathi kuona mundu kundu ta kamiti ni ukuingira gate ciganona ni ugucekwo muno atumia kila handu ni ugufriskwo wega biu na kwetu indo turia wagirwo gutwarira mundu ucio na ugithi kuona mundu kuririkana hindi ni ndathiite kwari around December hau. Andu mokire na giprado na twana twaigua baba wao ni athii kuonwo tumire nginya tutari iratu makinya kuu thiini nigo maria raizagi ciana ciukire kuona baba wao mariganirwo gwika ki gwikira iratu mathire maguru matheri niki kuonania ati ona baba wao tokorwo kiria ekite bado andu acio ni mekite ati ni mamwendete na ni mamukumitie. Another thing ni ngithiga process kau mundu ria ndathia kuona ni kaundu kena ihoru muno na haria muronanira ni gicicio-ini ndungigeithia. I don't know about kana ni gwacenjirie o other places no mundu ucio muronanira gicicio-ini na ni ona ndiahotire kwaria nake tondu ndi mukuhi na haria thauti iroikira ni handu iguru na andu mararia tari kunegena tondu uyu ena mundu and it's just for a few minutes. Genda kuga atia utakanywireire ndoikaririta no wage gukorwo na mundu kanyitwo but you don't know ni nini itakufuata. It's best ona mundu ekite atia onio wendo na kaundu kagenie ni kau ciana cigwa baba wao ni athi kuono makauma ihenya tondu kwari thiguku moke matari na iratu makone baba wao. Well, mwirori witu gwiciria okuria wothe uri no igwa the video no ndende twandikire hau kana hihi wanekora thini wa maundu macio mothe na woni waku ntutamburite muno na nie ngenda kurikia na ciugo iria ngwenda kurikia ni atiriri iguria maria mangi mothe kaundu gothe kangi gutwarira njera kana gutwarira mundu ungi njera please tigana nako. My father turaga njiraga ugikona mundu wothe akwohithia he or she is your greatest enemy tondu guikara miaka 5 njera kana miaka 2 ukoragwo coketie muturire waku thutha miaka iyo ukorwo uikarite njera. Koguo nie ngiumira ngetwo Bamasi na nie njitagwo Kate Infinity na nie ngagitwo Wadua wa Mwathi. Itikia subscribe thini wa channel ici citu ciothe. God bless you. Twerigane.